Kĩũngano kĩa arutani arĩa mathomithagia arutwo marĩ na mawathe gĩa KUSNET nĩgĩikĩte ihoya kũrĩ Ministry ya Gĩthomo gũthukĩra cukuru ici na kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo gũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere mathomo ma arutwo makĩria wĩharĩrĩria-inĩ wa igeranio. The government of the Republic of Kenya to start now funding the private special schools. These are learners who have been neglected for a very long period. But through now the Minister for Education, we are urging him, the way they are funding the examination for both public and private, they start now funding the private special school. Makĩũria marĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa ciana iria irĩ mawathe wa Nkapilili kaunti-inĩ ya Narok, arutani aya morĩtie ambunge gũthugunda mawatho marĩa mangĩgathĩko thukuru-inĩ ici nĩguo kũgacĩrithia mathomo ma arutwo. Our children are very competitive with the other schools, even if they are what they are. But academically, they are very much okay. We thank God that from among them, some have got sponsorship and they are comfortably assisted to continue with their education. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbagĩria ciana iria irĩ mawathe na kũmahe kanya ga gũthoma o ta ciana iria ingĩ, akĩũria aikari kũheanaga mũcango wao kũrĩ thukuru ici. These children alone, they cannot ask for help unless we ourselves, inclusive of what we feel right in our hearts, then we can be able to ask so many people to come and have a chat and see what is good. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũchoki.